Muthenya mwe tu thutha wa arũĩrĩria ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi na Agatha Tuhaire kwĩyumĩria na kwanĩka kĩng'ang'a-inĩ mĩnyamarĩko ĩrĩa magereirio nĩ thirikari ya bũrũri wa Tanzania. Rĩu mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa macokithirio nĩ thirikari ya Tanzania magĩthiĩ cira-inĩ wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro wa bũrũri ũcio Tundu Lissu, augĩte atĩ ũhoro ũyũ ndũkũhingĩrwo maitho rĩngĩ na nĩ nginyagia kĩhoto kĩonekane magoti-inĩ ma kĩmabũrũri. I know the East African Law Society is filing an action against the authorities in Tanzania in the first instance in the Tanzanian courts. We are going to challenge our deportation right there. It's against even Tanzanian law. You cannot deport people if you have no reasons, if you're not giving them any reasons. And also through the treaty. There will be suits in the East African Court of Justice. We'll be suing in the African Court and on any other site possible internationally. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ andĩki a mohoro, Karũa augĩte atĩ ciĩko cia ũnyitani mĩgwate thĩinĩ wa mabũrũri ma Kenya, Uganda na Tanzania mahanĩte ta mũtugo ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma atongoria a mabũrũri maya, na akauga atĩ rĩu nĩ ihinda mũingĩ wa Afrika irathĩro ũhingũrie maitho na ũtacũkie makinya. To the people of East Africa, this is our moment of truth. We must resist, we must act. To the leaders of the EAC, you cannot speak unity while jailing, abducting, and torturing your own citizens and criminalizing free movement of people. Ihinda-inĩ ro rĩu, Karũa nĩ okĩrĩire honge citiganĩte cia kĩmabũrũri hamwe nacio nĩ AU na UN na mabũrũri marĩa marĩ uge mũnene thĩinĩ wa thĩ ta America, China na Russia, akiuga atĩ nĩ makirĩirie ũhoro wĩgiĩ ũnyitani mĩgwate thĩinĩ wa Afrika irathĩro. The African Union remains silent. The African Commission on Human and People's Rights, which is the right wing or the right arm of the African Union, has not acted. United Nations offers rhetoric but not redress. The United States, a self-declared champion of liberty, is barely audible these days. Powers like China and Russia shield these regimes at global forums, bringing forth the question, are they our friends as residents of East Africa, or are they friends of our discredited regimes? Karũa nĩ andĩkithĩtie atĩ nĩ gũbatiĩ kũmbwo kamĩtĩ ya mwanya nĩ honge cia kĩmabũrũri, kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũthuthuria kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere, na ningĩ akĩandĩkithia arĩa othe magwetetwo ũhoro-inĩ ũyũ gwĩkĩrĩrwo mĩkana ya gũthiĩ mabũrũri-inĩ ma Rũraya. These events are not isolated. They mark a dangerous, coordinated assault on democracy by our leaders across East Africa. Hamwe na ũguo, Karũa nĩ okĩrĩire thirikari ya Kenya, akiuga atĩ nĩyo yetĩkĩririe raia yo gũtũngio mĩnyamarĩko marĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania, na ũguo akanyũrũria ikinya rĩa President William Ruto gũcũnga mũhera kũrĩ bũrũri wa Tanzania. Why is he apologizing to Tanzania when his national, Boniface Mwangi, has come brutalized? What sort of apology is this? Short of thanking President Samia for torturing his citizen. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.